haya niwega muno ni ndu wa guthina mbere gwikarania na ithe rika kinyaru kahinda kana ndakwira twina ndereti egie uhoro wa fata wa thiguku ya Christmas gukona kiugo gothe kigie uhoro wa Christmas fata wa thiguku ino niki tuko tugikungwira na ni maundu mariku turendo tuhingie turita a Cristiano nginya ni kanitha kana ni uria twathitwo ni Kristo ni maundu bariko matugiko tugika kana neto tugiro kuruto ni maundu mariko mafata tugiro ko tukimenya kana ukungwira no guthie out no kuga ati ni thiguku ino gathie kuna asha macio mothe ni matutikirora muthenya wa umuthi na turarora cina mwalimu wa kirira ugwitwo Francis Mwirore na ndio kitio kinyo kuni wa studio bwana Mwirore we mwega Mukubiri Yesu Kristo mukubiri kosiothe karibu sana asante sana no gitutaririe kuri ukoragwo ni getha andu mambe makumenye wega okay otoguo wauga ngoretwo ndi Queen of Apostles Seminary na ni ngoretwo ngiruta wira ku na ngacoka ngakorwo kundu gwitagwo Nazareth Sabrina cia Nazareth kule Nazareth Itali awaridi of Consolata Sabrina cia Nazareth kule Itali twina Father Njoroge kuri kiweka gari ku ndikoro ndikatekis kana ndi murutani wa kirira na kwa sasa kana litaliri kahinda riri niko actually the best kabisa Queen of Apostles ngoretwo ku miaka ingi mihituku ona gutuka bado no ngoro na giruta na nginya ku Queen of Apostles Seminary na zaidi ya uhoro ucio otoria wauga kwira akwa na makarutana kirira na maundu mangi tukirutaga o magutungata kwani Francis niko witu Njoroge niko ndugutagwo Njororoko Parish kwa Father wa Mbugu na dewa muthuri wetagwo Catechist Rafael Ngugi ona hafanyari ona yuno Catechist no watungataga kanitha-ini wetagwo wa Kangwe na ni ngomageithio the aria mari na ndimerire Christmas njega na ngeithie mutumia wakwa Cecilia ona ciana ciakwa na Catechist othe thiini wa bururi wa guku Kenya ona thiini wa thi yothe watu madirikana mwalimu wako akirira kule Ikino Holy Rosary etagwo mwalimu Karau na itha wa Boni na shege alimu akirira matiri ndugiriganirwo tonyo makwambiririe rugendo rwo rwa witikia nigetha turugame na mora Yesu ya dikto niguo atikia makire kile the disakira nikiriko na logi yongiacokiri na wale kuhinguriro na wewe yodo kuhinguriro no ni wega muno nitwingira mudi ya Christmas niguo na mudi ya Christmas abengi matimenyaga Christmas niki na njirago ta Christmas niki ye spiritually Christmas niki okay Christmas ni ukungwiri na ukungwiri uyu uri nita ukungwiri kana mokungwiri maya mangi tukoragwo namo maingi ta mundu na mwiri wake na maundu make ni akona makungwiri maingi ni ukungwira rira waciarirwo ni ukungwira maundu maria waneka thiini wa muturire waku no gathi uguo gikungwagira na ukiagwo mweka wa gukungwira riu ora turakungwira maundu maitu twathoma tukirwa graduate na tweka maundu macio mothe no uguo na haha turakungwira uhonokio witu na turakungwira uhonokio witu na njira yari ati muhonokia uria ari we Kristo ni ukire guku thi na agitikira guciarwo ta mundu na agitura na uturo wa mundu no ari muhonokia na ari Ngai na thutha ucio ri agicoka akitukwira na akiriuka na kuriuka gwake ugituhe kirigiriro na nikio twitaga Kristo kwa gukungwira matua maria atuire Ngai atuire thiini wa Kristo we mwene wa kumwitikiria oke guku na kumwerutha oke na akiagetikira guka guku ni undu witu no nginya tungifanga na tungirora ni maundu mariku Kristo ekire kuma kiambiriria kia uturo wake guthia haria thutha miaka 33 hindi ria oragirwo na kuma hau uria gwathire koguo ritari turakungwira muno guciarwo gwake o turia tuciaragwo na tugakenera ni guciarwo na gikeno kiu no guo turakungwira guciarwo kwa muhono dikire indo Maria muthenya umwe ngoiguaga ati muraika Gabriel ni acerera Maria amwira riu ni ukugia mwana na mwana ucio agetwo Emmanuel na tataguo gwitwo Elizabeth onake ni ohete nda ya mieri 6 ukuri-ini wake significance ya nginya icera riri ria gucerera Maria ni iriku mbere tukwambira na annunciation etagwo annunciation kana uhoro wa gukinyira rio kwa ndumiriri ya guciara kwa gakega garetwo Emmanuel kana garetwo Kristo kana garetwo Yesu ni muraika Gabriel ni turaigwa Maria agitikira uria arathwo kana uria araheo wira wa gukorwo ni arahusika thiini wa uturo wa Kristo
na akahũthĩka thĩinĩ wa historia kana thĩinĩ wa rũgano rwa wokovu witũ ũkũũri witũ na njĩra ĩyo rĩ kuma gũciarwo nĩ tũrona thĩinĩ wa Luka chapter 1 nĩ tũrona mystery kana tukona hitho nene ĩhithĩtwo thĩinĩ wa mĩario ya mũraiga Gabriel na nĩyo uge wa Ngai ũrĩa ũratuĩka thĩinĩ wa Maria atĩ nĩ ũkũhota kũgĩa na ihu na kana na nda na kuma hĩndĩ ĩyo akambia kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gũciara mũhonokia na tukona thutha ũcio thĩinĩ wa Luke chapter 2 kana Luka kĩongo gĩa kerĩ nĩ tũrona gũciarwo kwa mũhonokia na thutha wa gũciarwo rĩ ona mbere ya gũciarwo nĩ tũrona harĩ hitho nyingĩ mũno kana harĩ roho wa Ngai arathiĩ na mbere akĩguũragĩria na akĩintroducaga ũyũ mwana ũraciarwo kana ũrĩa mwana ũrahandwo thĩinĩ wa nda ya Mariamu na agacoka tukona arathiĩ akĩmũintroduce na nĩkĩo tũrona gũthiĩ gũcera kwa Elizabeth nĩ tũrona akĩintroducewo kũrĩ kĩrĩndĩ na njĩra mwanya tondũ Elizabeth nĩ roho wa Ngai kana nĩ muoyo mũtheru wa mũteithirie na wa muonithirie atĩ ũyũ arageithania nake rĩ na gĩko kĩu gĩekĩka gĩa kana ka gũcangarũrũka kana ũrĩa akuĩte nda ya John Mũbatithania kana Johana Mũbatithania nake Kristo nake Maria akuĩte ena nda ya Kristo ũkona makĩgeithania is a mystery tũndũ wĩkĩkaga na atumia no mauge tũndũ wĩkaga wa kawaida koguo nĩ ku introduce Kristo arathi akĩintroduceagwo kana arathi akĩonanagio kũrĩ ndũrĩrĩ ikinya gwa ikinya kũringana na ũtũũro wake nakĩo tũrona nginya ona akinya gũciarwo no tũrona muoyo mũtheru tondũ Kristo tũmenye atĩ arĩ Ngai na thĩinĩ wa Ngai tugaga kũrĩ Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai muoyo mũtheru acio nĩ atatũ kana nĩ ciũmbe ithatũ ciganaine no irĩ mwanya yes no nĩ Ngai ũmwe na Ngai ũmwe nĩ tũrona hitho ĩngĩ nene ĩtagwo ya incarnation nĩ kũrĩa kuga atĩrĩrĩ Ngai we mwene thĩinĩ wa tarĩ tũngĩthoma ũhoro wa Philippians chapter 2 kuma 6 gũthiĩ na mbere nginya 9 hau nĩ ũkuona ũrĩa Ngai aretĩkĩra kũhehenjeka Ngai aretĩkĩra gwĩcuna ũngai wake agetĩkĩra gũtuĩka mũndũ nĩgetha ahote gũikara ta mũndũ na agaikara ta Ngai ĩno nĩ union nene mũno na ĩna ũmagegania atĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kwarũka preempty mauga kĩhĩbĩrania harĩ rĩtwa rĩtagwo kenosis kana preempty kwĩitũrũra kwĩruta biũ na kwĩhehenja gwĩcuma ũnene wa ũngai ta imagine akaharũrũka agatuĩka ta mũndũ na agatuĩka ndungata nĩgetha ahote kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wa gwĩka atĩa wa gũtũkũra ndiye ũregetere ta mũkristiano nĩkĩ gũtũma hĩndĩ ĩno Abraham ekwenda kũruta igongona erwo arute Isaac rĩ Ngai amũrehera kagondu no Ngai we agetua kũrutĩra igongona rĩa gũtũkũra aruta mũriũ na harĩa tũrerwo Ngai ndarĩte igongona rĩa kũruta andũ rĩu haha tũrutĩra Jesũ mũriũ na njĩra mwanya rĩ nĩ maũndũ maingĩ tũngĩaria igũrũ rĩa ũrutani kana theology ĩrĩa ĩkoniĩ Ibrahimu na Kristo we mwene igongona rĩa Ibrahimu na nginya igongona rĩa Ngai rĩrĩ araruta na njĩra ya kũruta mũriũ wake nĩgetha tuone ũthamaki nĩ tũrona haha Ibrahimu tũrauga ũhoro wa arutire mũriũ mwana wa mũmwe gĩtigo na Ngai nake araruta kĩ mwana wa mũmwe na nĩ wega tondũ Ibrahimu korwo nĩ arekereirio agĩke atĩrĩrĩ arenge mũriũ ngingori akĩmũruta igongona rĩ ũtigĩkĩrĩ bata wa gũkorwo nginya twĩna kĩ ta Ngai yani ta Yesu Kristo no Ngai ndangĩetĩkĩririe tondũ nĩ ũrĩa tugaga prefiguration kana nĩ ũrĩa tugaga ũndũ wakinyĩrĩka atĩ ũrathi wothe wĩ thĩinĩ wa Old Testament ũrakinyĩrĩka thĩinĩ wa New Testament na nĩ ũkorwo nginya irori kuma Isaia Mika na kĩ maũndũ macio mothe marathaga mateithĩtwo nĩ roho wa Ngai nĩ kwĩharĩrĩria maharagĩrio nĩgetha ũrĩa ũndũ ũcio gũkinyĩrĩka thĩinĩ wa Kristo na thĩinĩ wa New Testament koguo na njĩra mwanya ona tũngĩthiĩ ta Genesis kana kĩambĩrĩria 22 mweri wa 18 Ibrahimu we mwene nĩ ũndũ wa gwĩka wega na gwathĩka nĩ tũrona akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ciana ciaku kana andũ othe a thĩ nĩ njĩra ndĩmarathime tũrĩa ngũrathimĩte ciana ici ciaku na ngakũrathima nĩ ũndũ wa wathĩki wako kuna promises icio ciroka gukinyĩrĩka thĩinĩ wa Kristo harĩa
tondu kiambiriria kia historia ya salvation kana historia ya ukuri witu ri kana ukombozi ri yambiririo hara kiambiriria kuma hindira mundu ahitanirie na maru mahitanirie na Ngai na njira ya wihia na kuma hau Ngai yambiririe gucokia kugeria gucokia mundu uyu thiini wake na njira ya kumukura kumuhuthira we gukinya nginya hindira ciana cia Israeli ciaremiro ni gukinyaniria horo ucio ri niho tuna Ngai akiambiriria kuhuthira andu aria meuka kuharia ni undu wa Kristo andu ta Irori Isaia andu ta John Mubatithania andu ta Maria uyu maraharirio mbere nigetha Kristo hota guka thi ino na guciarwo kwa Jesu kwari wari undu wina kiriga tondu ona Herode na niwe wari mutongoria ku ndarenyire ni kwirorirwo ni significance undu tondu riku na njira mwanya ri gutire ona ithuĩ ta andũ nĩ tũrĩ thũ o mũndũ wothe nĩ arĩ thũ ciake na uma nĩ atĩ uma ndwendwo andũ aingĩ matiendete uma Herode mbere nĩ thũ na we nĩ atongoria arĩa maretha gũtongoria na matuĩke atĩrĩrĩ kiugo mũthamaki rĩ nĩwe ũkĩoete na nĩ mũthamaki egũtũra arĩ mũthamaki arĩa metĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ megũtũra marĩ athamaki angĩkĩigua atĩ harĩ mũthamaki ũngĩ ũroka rĩ ndangĩtĩkĩra ona reke tuge ona andũ-inĩ nĩ tuonaga kwaria ma andu mendete onene na twendete gukorwo turi hare iguru na tutigera mundu ngiketete akinya hau koguo hindi no aya maroka aya Irori ici oge aya jata maroka na makera ati tutumitwo kana tuonereirio ati kuri muthamaki iyo ni direte hariki hari Herode ndio ndangĩtikirire ona nikio Ngai na ndirakwira maundu mothe marahanika thĩinĩ wa Ithatu Mutheru kurahanika Ngai ithe Ngai mwana na Ngai Muoyo Mutheru no Muoyo Mutheru nitawe waruta wĩra wa OMC no ũraharĩrĩria maundu make maya mothe akahota guthii kwira andu aya mutigacokere ki kuria kwi thu ya bokake gaka nikio rora nginya urathi-inĩ kuma hindire Jeremiah arathite uhoro wa twana tu kiriro nirona nginya maundu maya ni maundu mahanikite koguo ona magĩũka gũkinyanĩra nĩ gũkinyĩra maroka makinyanĩire tondu ciana iria cioragirwo nĩ Herode ndaragaga atĩ nĩgetha atĩ o ũguo oraga nĩgetha ahakikicie atĩ angĩkorwo Kristo nĩ aciarĩtwo rĩ gatagatĩ ka mwaka ũmwe na mĩaka ĩĩrĩ nĩkĩo aroka oragĩte twana tũu nĩgetha ehakikicire atĩ egũtũra arĩ mũthamaki na arugamirire kana ikire security uthamaki wake kanitha wa Catholic ni koragwo wikirire muno horo wa riukiro na iciariro iciariro ni Advent na horo wa Lent horo cio wothe nginya wa Easter ukona horo cio mukirikirira thaici niki mukomukira Kristiano meke horo wigie iciariro okay na njira mwanya ri kuri thigũkũ igĩrĩ thĩinĩ wa kalenda ya kanitha reke tuke nĩ kũrĩ kalenda tũrĩa tũhũthagĩra kalenda nĩ kũrĩ kalenda ya Kĩyahudi na kalenda nyingĩ nayo kanitha rĩ nĩ ĩrĩ kalenda yayo na kalenda yayo rĩ ĩgayanĩtio icunjĩ ithatũ na icunjĩ kĩa mbere rĩ gĩkoragwo gĩkĩarĩrĩria ũhoro wa thigũkũ nene igĩrĩ na gĩa kerĩ kũrĩ thigũkũ nene ĩtagwo ya Christmas ya gũciarwo kwa Kristo na ya gũkua gwa Kristo na kũriũka na gatagatĩ-inĩ rĩ harĩ na kĩhinda gĩkoragwo gĩtarĩ na thigũkũ kana gĩtakoragwo kĩna maũndũ tũkoretwo gĩtirĩ na ũhoro ũcio marakũngũĩrwo na njĩra ĩyo nene thigũkũ ici igĩrĩ nĩ njega no kũrĩ imwe nene kũrĩ iria ingĩ gũciarwo nĩ sawa no korwo Kristo aciarirwo na agĩtũra na agĩcoka agĩkua na ndariũke ithuĩ tũtingĩrĩ na ũndũ tũreganĩra tũtingĩkorwo kwĩ na ũhoro wa andũ aya metaga akristiano tũtingĩkorwo tũrĩ akristo gwĩtĩkia korwo Kristo ndakuire tũtingĩĩta akristo na tũtingĩkorwo twĩ na ũkristo we no ũngĩbuata mũndũ ũtarĩ na history after that na tondũ Kristo nĩ ariũkire iyo nĩyo ngumo ĩrĩa nene na riri ũrĩa mũnene na thigũkũ ĩrĩa nene thĩinĩ wa kanitha na koguo rĩ Christmas tũkĩharĩria na kĩhinda ya ithũkĩro tũkĩharĩria twĩkire kwĩharĩria nĩ tũkorwo na nĩ tũrĩa mũgeni angĩũka gwaku ũngĩrwo mũgeni agoka rũciũ no nginya wĩharĩrie ũhate nyũmba wĩthambe ũharĩrie kĩrĩa mũgeni akarĩa ũrĩa ũkamwarĩria na ũharĩrie andũ aku na andũ othe ũguo no ũguo kanitha nayo ĩratũruta ati mũgeni ũyũ ũroka rĩ nĩ mũthamaki na nĩ mũhonokia nĩ mũhonokia kwanza wetagwo mũthamaki wa thayũ munene wa thayũ munene wa niwe munene wa maũndũ mothe mega na to nĩ aroka rĩ na agoka gũtũcerera na tũrerwo nĩ kĩhinda gĩkĩ rĩ bas twagĩrĩirwo kwĩharĩria kũhata na makoro kũhata mahuti na gũthambia nyũmba na nyũmba itũ nĩkĩ nĩ ngoro cia wĩtĩkia tweherie mahuti na mahuti nĩ maya tugaga atĩrĩrĩ nĩ mahĩtia nĩ mawĩhia marĩa twĩkĩte
Anika tuko nginya na sakramenti ingĩ citeithagĩrĩria gwĩthamba kũrĩa ta sakramenti ya umburi na marĩa mangĩ na gũikara hingo ciothe tukirikonsairaga kana tugicokanaga na andũ arĩa twĩkĩte atĩa twĩtanĩtie kũu kĩhinda gĩkĩ nĩ tũratũrauga nĩ joy iroka nĩ gĩkeno kĩroka no gĩkeno gĩkĩ gĩtiroka o ũguo no nginya twambĩrĩre harĩ sacrifice itũ na ya kwĩharĩria na kwĩharĩria kũu rĩ nĩ kũrakora tũtirĩ na gĩkeno tondũ ndĩna mahĩtia ndĩna thahu ndĩna mehia njĩkĩte no nginya nani njari ũrĩa ngwĩharĩria nĩra mũhonokia oneka mweke wa gũcate agũciarwo ngoro-inĩ citũ na kũrĩa andũ rĩngĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno hĩndĩ ĩno ya thigũkũ andũ ta ya kanitha maroraga atĩa arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte matirĩ na mena mathĩna maingĩ matiganĩte Christmas rĩ nĩ ihinda reke tuge kũringana na kasha ya thikũ ici kasha ya thikũ ici yũkĩte atĩ Christmas nĩ ta igongona hakuhĩ ta birthday tũroraga mwana ũrĩa ũreka birthday kana mũndũ ũreka birthday na keki akarĩa na ciana iria igoka cigakena atĩa na tukamainĩra nyĩmbo irĩkũ gũkũ nakuo nĩkuo tũrathiĩ tũthiĩ ndĩrarigwo nĩ kiugo kĩrĩkũ ngũhũthĩra ta gũsecularize kana kuma ũndũire-inĩ wa imani kana ũndũire-inĩ wa ũngai tũgathiĩ tukanyita Christmas tarĩ thigũkũ ya mũndũ ũguo tukanyita atĩrĩ nĩ thikũ ya gwĩkenia ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ kũmĩtwara ĩgakene na ikeno iria nyingĩ na andũ arĩa angĩ kũmĩtwara ĩkarĩe wega nĩrĩo tũthĩnjaga nĩrĩo tũkorwo na fan nĩrĩo tũthiaga outing nĩrĩo twĩkaga atĩa yani ikeno ici cia gwĩkenia cia gũcemania na andũ arĩa angĩ na gwĩka atĩa na tũngĩakũrora wega no ithuĩ ũguo nginya tũriganĩrwo nĩkĩ gĩtũmaga tukorwo na igongona rĩu kana nĩkĩ gĩtũmaga tukorwo na sherehe ta ĩno na njĩra mwanya nguo hĩndĩ ĩrĩa Kristo okire gũkũ thĩ na kwĩhehenja kũu na kwĩnyihia kũu na agĩtuĩka ta ithuĩ rĩ nĩgetha tũkũre rĩ ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ gũciarwo gwake o tũrĩa tũkenagĩra gĩkeno gitũ gĩa gũciarwo noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkenera na tũgĩkenera rĩ nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ nĩ Kristo ũratũhotithia kana nĩ Ngai ũtũhotithĩtie tũhote gũkorwo twĩna hinya ũguo twĩnaguo tukorwo twĩna kĩrĩa Ngai atũhete irathimo ici nĩcio nĩ kahinda ga gũtũtara irathimo iria Ngai atũhete na tũhote kũhũmũka tuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ ũndathimĩte na gĩkĩ na gĩkĩ rĩu rĩ nĩ atĩ ingĩhota gũshare gĩkeno kĩu gĩakwa na mũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkena atĩ ũkene ũrĩ wiki nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũshare na mũrata waguo tondũ Kristo nake aroka ta mũthamaki wa rwendo tuonanie rwendo kũrĩ andũ arĩa mahotereirio nĩ mathĩna andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku andũ arĩa matarĩ na gĩkeno na tũmonagia na njĩra ĩrĩkũ kũmeta tũkarĩanĩra tukanyuanĩra hau niho Christmas ĩrĩgĩa na meaning no ko tũrathiĩ gwĩkenia ithuĩ tukanyua tukakena tugacerera arata aitũ gũtirĩ ũndũ tũreka gĩko gĩa tha kana gĩko gĩa gũtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ onake aigue kwĩna igongona Kristo ahota kwaga kũingĩra tondũ Kristo onekagĩra mũno thĩinĩ wa thĩni na arĩa matarĩ ko gũtirĩ thĩni Kristo ahota kwaga kuoneka thangi mũno tũrathiĩ na mbere kũrora ũhoro wĩgiĩ thigũkũ ĩno ya Christmas ĩrĩa ĩkũngũagĩrwo mweri 25 mweri wa Dithemba na nĩ rathiĩ twakorire gũgĩkwo no nĩtũkũmenya kana hihi kĩhumo kĩa thigũkũ ĩno ya Christmas kũringana na nginya kanitha wa Gatoreki yumanĩte akĩimanire nakũ oci kũrĩ ndũmĩga nginya ndũrĩ Biblia-inĩ atĩ mũthenya ũcio warĩ wake macio mothe nĩtũkorwo tũkĩgeria gũcokereria mwarimũ witũ wa kĩrĩra twĩ nake etagwo Francis Mũirũrĩ mwarimũ wa kĩrĩra kũrĩa kanitha-inĩ kana thibitarĩ-inĩ wa Nazareth na tene akoragwo kũrĩa Queens of Apostles nĩ akorwo twĩra nginya kwao nĩ kũrĩa Njororoko na aciarĩtwo onake no family ĩyo ya arutani a kĩrĩra kanitha-inĩ ũyũ wa Gatoreki nĩtũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na nĩkorwo ngĩa ciũria iria ũkorwo ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha mwarimũ wa kĩrĩra akorwo agĩtũcokeria